Gĩcigo kĩa Mount Kenya, anyitithanie gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩigua gĩtatwarĩtwo wega nĩ thirikari, acokie andũ kũrĩ thirikari. Ũreciria wĩra ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩ mũritũ kana wĩ mũhũthũ? Wa mbere Gatonye, twambe twĩtĩkĩre rĩu twĩna deputy president mwerũ, rĩtwa rĩake aragĩtwo Abraham Kithure Kindiki, na nĩwe deputy president wa bũrũri wa Kenya kwa ihinda rĩrĩ. No akĩrĩ na wĩra mũnene. Number one, nĩ ara expectwo eke maũndũ maingĩ mũno. Wĩra wa mbere nĩ kwamba gũkĩ expect wĩra ũrĩa egũthukĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri, ũrĩa egũkorwo akĩ behave different from Rigathi Gachagua, kana kĩrĩa kĩngĩragĩtũmire Rigathi akorwo nĩ eherio nĩwe woka, as far as Ruto as a president is concerned. Number two, Akenya arĩa angĩ rĩu tiga Mount Kenya rĩ, he maũndũ marĩa mara expect, tondũ Gachagua ara accusagĩrwo gũkorwo nĩ arakorwo atĩ nĩ aregemera mwena wa Mount Kenya mũno, na nĩ arakĩaria ciĩgiĩ share mũno. Koguo Akenya outside Mount Kenya nĩ marĩ na maũndũ marĩa metereire kuma gwĩ Kindiki. No nao Akenya a kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa marerirwo Kindiki ona mbere ya gũkorwo nĩ appointwo kana nĩ ehĩtithio, nĩ erĩtwo nĩwe ũrĩroraga tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Koguo wa mbere twambe tũrore atĩrĩrĩ, nĩ ekũhota thirikari ĩno kũhĩtũkĩra Kindiki nĩ ĩkũhota gũtungatĩra mũingĩ wa Kenya to an extent atĩ mũingĩ wa Mount Kenya nĩ wona kũrĩ wĩra ũrarutwo. Nĩ tondũ kwa ihinda rĩrĩ rĩ, mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ndũkenetio nĩ thirikari ĩno. Koguo harĩa heho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ĩkũhota gũcokia wĩra ũngĩtũma mũingĩ wa Mount Kenya wĩtĩkie Kenya Kwanza nĩ ĩraruta wĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ. He maũndũ marĩa merĩtwo nĩmo mekũrutĩrwo wĩra nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũreherire Rigathĩ wa Gachagua iria, kahũa, macani na tabarĩra ta barabara. Hihi Kindiki nĩ ekũhota kũrehe tabarĩra icio gĩcigo kĩa Mount Kenya? Tũcoke tũthiĩ ũteti-inĩ rĩu. Thĩinĩ wa kwĩhĩtithio gwake rĩ, nĩ kũrĩ na andũ matanyĩtwo gũkorwo atĩ nĩ marathukĩrwo gĩturwa gĩkĩ atanominĩtwo. Na ndiũĩ kana nĩ ndonire Kang'ata, ndiũĩ kana nĩ ndonire Waigũrũ, ndiũĩ kana nĩ ndonire Kĩũnjũri, ndiũĩ kana nĩ ndonire Ndĩndĩ. Ndĩndĩ ndarĩ ho no ngwĩre for sure. Ĩĩ, rĩu nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ wehĩtithio na ndũnamba kũiyũkio nĩ arĩa maronekaga ka me mwena waku kana ka mũranyitanĩra nao. Na ũcoke ũririkane rĩu tiga acio mararĩ mwena waku, kũrĩ angĩ me mwena wa ũrĩa ũrahagũrirwo. Koguo wĩra mũnene nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ ekũhota gũtacũkia ikinya ambe ecokerie aya mararĩ hakuhĩ haha gĩturwa-inĩ gĩkĩ hamwe, na acoke ahote kwaria na arĩa maroneka ta arĩa Rigathĩ in quote manjĩrĩrie kũmũiyũkia nĩwe deputy president. He ũndũ Rigathĩ akinyĩte akauga atĩrĩrĩ, mũthĩgi wa ũthamaki nĩ njĩtĩkĩrĩte nĩ ũrĩ mwene, no rĩu niĩ nĩ niĩ ndĩna mũthĩgi wa ũtongoria. Mũthĩgi ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Kindiki nĩ ekũhota gũkorwo nĩ aũrũmĩtie, akorwo atĩ nĩwe mũtongoria ũrĩa mũnene na ena command thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Rĩrĩa Rigathĩ arakoragwo atĩ nĩ arahagũrwo thĩinĩ wa process ĩyo ya kũhagũrwo rĩ, Akenya a kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ maronekete nĩ maramũnyita mbaru na njĩra nene. Hihi kũnyitwo gũkũ mbaru no kũ reciprocate kana no gũcokerio Kithure Kindiki? Nĩkĩ kĩngĩtũma agiũkie ũnyiti mbaru kuma kũrĩ Mount Kenya? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene. Nĩkĩ kĩu kĩngĩtũma aiyũkio? Nĩkĩ angĩka kana thirikari ĩmũteithĩrĩrie meke gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya agĩe support, even the little support kana the much support ĩrĩa Rigathĩ araiyũkĩtie kũhĩtũkĩra gũkorwo e mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Tiga Tharaka Nithi na kũndũ gũgwĩtwo Meru rĩ, nĩ ekũhota kũingĩra Nyĩrĩ, nĩ ekũingĩra Kenya, Mount Kenya West Nĩaingĩrĩte na ahote Meru? gũkorwo, Nĩaingĩrĩte Meru wega? Ona nĩ tuge atĩrĩrĩ, tiga Tharaka rĩ, ona Meru ti mũingĩru wega. No rĩu nĩ tũraiga atĩrĩrĩ, nĩwe mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, nĩ ekũhota kũingĩra kũndũ kũu. Nĩ ndarĩkia na ciĩgiĩ Kindiki na ena wĩra mũritũ mũno. Ũyũ ũngĩ nĩ aragĩthire. Ona nĩ kũrarĩ na fununu kwĩ nguo tũtarutĩte kũrĩa na tũtiretĩkĩrio tũrute. No wega mũndũ akĩrwo akiume mũgagĩtĩkĩra akĩoe indo ciothe. Ndamwĩrĩte acihe tene. Ĩ, guo no twakĩmwĩrĩte agĩthiĩ. Atĩ anga nĩ nguo cia mũhunjia. Oh. Rĩu no wega, no wega Anga nĩ tũgĩtĩkĩre. hingĩre Angĩkorwo, tũtikĩũĩ. Angĩkorwo ũguo, mau marathiĩ na mbere, mau marerwo marathiĩ na mbere kũhĩtũkĩra mitandao nĩ mama rĩ, nĩ wega makĩmwĩtĩkĩrio indo ciake. Nĩguo akĩhurũke wega. No no wega kwĩra mũkenya na mũthikĩrĩria wa Kameme atĩrĩrĩ, Rigathĩ ndarĩkĩtie na process ya igoti. Tiga orders cia vacatirwo kana ikĩehererwo rĩ, cira wake no ũrathiĩ na mbere. Na cira wake wĩ High Court na he ũngĩ wĩ hau igoti rĩa appeal. No ũtĩki ihinda iraihu, no kĩrĩa Rigathĩ enakĩo kwa ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ kwamba igoti rĩ determine kana nĩ a impeachirwo na njĩra yagĩrĩire kana nda impeachirwo na njĩra yagĩrĩire. Kũngĩkinyanĩra nĩ a impeachirwo kũhĩtũkĩra court process, tondũ acirithania acio makiugire ũguo nĩ maugire mena ũhoti wa gũtuithania cira ũcio rĩ, kũngĩkinyanĩria a impeachirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ Senate na andũ megwĩtwo National Assembly rĩ, no akorwo na ihinda iritũ rĩa kũrũgama gĩturwa kĩnene kwa ihinda rĩa mĩaka 10 if he was duly impeached. Na wakiri nĩ egũgĩtũtarĩria hau wega. No kũngĩgĩkinyanĩra nda impeachirwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, igoti nĩ rĩerĩire akenya atĩrĩrĩ, gũtirĩ kwaga remedy, gũtirĩ kwaga njĩra ya ũrĩa mageka, either kũmũcokia kana no gũkorwo na benefit iria akaheo anengerwo kũhĩtũkĩra igoti. Koguo no arĩhwo mũcara wake kana agĩcokio gĩtĩ-inĩ. Maũndũ macio rĩ, twakinya hau rĩ, igoti rĩatwĩrire rĩrĩa rĩgagũtũturĩra ndaraca. No kwa ihinda rĩrĩ rĩ, tũrĩ o maĩ-inĩ maingĩ, no tũtirĩ tũrona ndaraca as far as Rigathi is concerned. No nĩ aratwĩrire ũndũ wa mũico tũkire. Tũngĩkira mũno rĩ, nĩ ngumo ĩkũgĩa ĩ kana nĩ gũcoka Tabo nyite ĩgũcoka hau thĩ. Tondũ nĩ ngũka hau ha Mount Kenya nĩ kirĩte ndĩrenda gũka kwĩ wakiri. Kindiki egwĩka atĩa eherie mbica ya mũndũ ũhandĩtwo? Tondũ ũngĩũria andũ a Mount Kenya moĩ kana hakiri-inĩ ciao marona ũyũ nĩ mũndũ tũrahandĩirwo. Nĩ na arahandirwo nĩ President William Ruto, koguo ũyũ nĩ mũndũ ũtangĩũka gũtwarĩrĩria, arĩkaga wendi wa ũrĩa ũmũhandĩte. Mbica ĩyo nĩ ekũhota kũmĩeheria? Kenya njuge atĩ bana Gatonye, he tũmaũndũ tũigana ũna gĩkamarĩkia kũgweta na ũhoro mbere mbere nĩ kĩũria kĩu ũrorĩrĩria gĩa kũũria atĩrĩrĩ, kana Kindiki ona nĩ ekũhota kũfit iratũ-inĩ iria cirarĩ cia Rigathĩ wa Gachagua, kana nĩ iratũ njega kana nĩ iratũ njũru, nĩ iratũ nene, tondũ Rigathĩ wa Gachagua athurĩtwo na tigiti ĩmwe mena president. Na ndathikĩrĩria president akĩaria wega akĩhingo ya inauguration ya Honorable Kindiki, akiuga atĩrĩrĩ, atĩ mĩaka 2 atũrĩte atarĩ na mũndũ wa kwarĩrĩria development cia bũrũri. Nĩwe augire atĩrĩrĩ, niĩ nyiki nĩ niĩ ndĩraragĩrĩria ũhoro-inĩ thĩinĩ wa presidency, ũhoro-inĩ wĩgiĩ maendeleo ma thirikari itũ. Na nĩguo gĩtema agĩtemaga Rigathĩ wa Gachagua, akiuga enda kuonania atĩrĩrĩ, ndatũrĩte amũteithĩtie ona hanini. No ũngĩgĩcoka ũkĩona atĩrĩrĩ, kahinda kau mekaga gwekagwo inauguration ĩyo rĩ, ũtukũ ũcio nĩrĩo igoti rĩatuĩte rĩeheretie indo icio tũreta conservatory orders. Ũtukũ ũcio norĩo kwarĩ na gazette notice ta 10 ũguo, ndĩciria cigana ta 6 ũguo, cia gũthondeka mũtaratara ũcio wothe wa kũmũnengera gĩtĩ gĩkĩ, na nginya mũthenya ũngĩ gũgatuĩka holiday. Ihanyũka rĩu nĩrĩo rĩu ũroria bwana Gatonye atĩrĩrĩ, andũ nĩ marona tarĩ mũndũ maigĩrĩirwo magĩkĩrĩrwo igũrũ. Na ũmenye kuma o tene nĩ twerĩtwo atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua na Kindiki nĩo macindanagĩra gĩtĩ gĩkĩ o tene o 2022. Na ũrĩa gwagĩtuĩkire atĩ Kindiki nĩ eherio, Rigathĩ agĩkĩrwo na gũtuĩka nĩwe ũgĩtuĩka running mate, nĩho andũ maracoka maugage atĩrĩrĩ, haha mbara nginyo harĩa rĩu Kindiki ehereirio rĩ, nĩkĩ gĩatũmire eherio na nĩkĩ gĩatũmire president oe Rigathĩ wa Gachagua kuma o tene? Rĩu hau nĩho andũ maroria atĩrĩ, nĩkĩ ningĩ gĩagĩtũma atĩrĩrĩ gũtuĩke nĩwe wacokio rĩu kahinda-inĩ gaka? Kaĩ president onire tarĩ ta harĩ ihĩtia ekire? Na rĩu rĩ, ihanyũka rĩu rĩa kũmũigĩrĩra gĩturwa kĩu nĩrĩo andũ mareyũria meciria-inĩ mao atĩrĩrĩ, ũngĩnominĩtwo gĩtĩ-inĩ kĩu ũguo na ũigĩrĩrwo hau rĩ, effect yaku harĩ andũ kũrĩa thĩ rĩ, makinya maku harĩ andũ kũrĩa thĩ rĩ, megũkorwo mahana atĩa? Wĩ mũndũ andũ mangĩthikagĩrĩria ũguo magatuĩka atĩrĩrĩ, nĩ maraigua mĩtaratara ĩrĩa wĩ nayo, nĩ hegũkorwo hena ũhoro mũritũ mũno maratonya. Na ndikuga atĩ Kindiki ndangĩhota kana no ahote, no nĩ hegũkorwo hena ũhoro ũmwe mũritũ mũno, tondũ Mount Kenya harĩa ĩrĩ rĩu nĩ yehereire thirikari biũ biũ. Rĩu for you kũmĩcokia harĩa thirikari-inĩ, no mũhaka ũkorwo na makinya marĩa ũrakinyũkia na ũgakinya makinya maritũ mũno mũno mũno, na ndiũĩ nĩ makinya ma mũthemba ũrĩkũ macio mangĩrehe. Thirikari thĩinĩ back, I mean, rũrĩrĩ rwa haha haitũ thĩinĩ wa thirikari kahinda-inĩ kangĩ, tondũ maũndũ marĩa mothe Rigathĩ wa Gachagua anengeretwo atwarithanie namo rĩ, nĩ twerirwo atĩrĩrĩ, rĩu mena nginya minister wa agriculture, ĩ maũndũ marĩa megiĩ ukulima na maũndũ ta macio, kwĩna minister wa agriculture rĩu ũrĩa ũrĩ ho tũtimũĩ. Andũ aingĩ ona mũndũ ũyũ ũngĩthiĩ haha kĩrĩma morie minister wa agriculture nũ, matimũĩ tondũ Niĩ ndingĩmũmenya mbica. No, niĩ mwenyewe ona ndirarikana wega ũrĩa etagwo. Etagwo Karanja. Etagwo ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ. Andrew Karanja. Wewe nĩ ndagĩtarĩ. No ũkĩona no agatũndũi no ũkĩone rita rĩrĩa rĩrĩ ho, ũritũ ũrĩa ũrĩ ho ũgatuĩka atĩrĩrĩ, nĩ wambĩrĩria kuoya maũndũ marĩa Rigathĩ wa Gachagua aratũraga aragĩrĩria, na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmaga Ruto auge ndaragia ũhoro wa macio, tondũ at least nĩ akĩarĩtie ũhoro wamo na akaria haha kĩrĩma-inĩ. Ũgakinya gũcokia andũ hau ũguo mambĩrĩrie kuona atĩrĩ, nĩ ũra address ũhoro wa kahũa kao, nĩ ũra address ũhoro wa macani mao, nĩ ũra address maũndũ maingĩ mũno nginya megiĩ mĩraa ya nakũu mwena wa Mĩrũ. Nĩ kaũndũ gegũkorwo karĩ karitũ mũno harĩ deputy president ũyũ. No ũcio nĩ ũndũ wĩgiĩ maendeleo politically ĩgĩ siasa, tondũ bũrũri ũyũ harĩa twerekeire rĩu weherekeire siasa. Siasa cia Rigathĩ wa Gachagua, na ngwĩciria hau nĩho athurĩirwo nĩ president, ci nĩ tofauti mũno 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 na siasa cia Kindiki. Kindiki kũhota kũ mobilize, ĩ mobilization ĩrĩa ĩragwo mobilization of numbers, to ĩyo ũrona ĩkĩmobilizwo nĩ Donald Trump haha ũguo, nĩ ũhoro mũritũ mũno mũno, I can tell you for sure. Kindiki ũmũthĩ mangĩiganĩrĩrwo na Gachagua haha, mehererio everybody else, merwo mwatigĩrwo kĩharo mwĩke mobilization, gũtirĩ handũ Kindiki angĩhota Rigathĩ wa Gachagua. So mau nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrora tugagia atĩrĩrĩ. Kana nĩkĩo kũrĩa gĩcagi kĩo kĩretwo Indi? Ona gũtiarĩ na andũ marauga gũtiarĩ na demonstrations gũkũ Rigathĩ eherio, gũtiarĩ na celebrations nginya na gĩcagi kĩu kĩao ma celebrate mũthenya wa mbere. Na andũ twendi. Bado twendu waru na ndarama ĩmwe. Moirwo hau ũguo. Marĩ na Moirwo hau ndarama. center-inĩ ya merirwo hau thoko-inĩ makĩrumĩra ya mũhũrwo mbica, mũcoke mũcoke mũndũ kũrĩa Twendu waru na ndarama ĩmwe. Ona nũngĩrĩa ona iratũ matiarĩ, koguo gũtiarĩ kwĩharĩrĩria. Koguo rĩ, nĩguo ndĩrauga atĩrĩ, in terms of mobilization, tondũ politics nĩ numbers na that kind of power ya kũmobilize, hau nĩho tofauti ya Rigathĩ wa Gachagua, na hihi nĩkĩo tũrerwo tũkire, tondũ mũngĩtĩkĩria Rigathĩ wa Gachagua athiĩ na mbere na kwaria ũguo araragia kana ũrĩa araria, nĩ ekũharagania kĩrĩma biũ. Na tũngĩcoka mwena ũrĩa ũngĩ, bwana Gatonya, tu mwena ũrĩa tũrenda gũthiĩ wa East Africa, wa AUC, African Union Commission, kũu kũngĩthiĩ kũhane ta gũkũharagana nakuo ũguo, kũngĩkorwo kwĩna ũhoro mũritũ mũno kuma mwaka ũyũ ũroka gũkũ. Koguo nĩkĩo tũrenda tũ pacify andũ a kĩrĩma, merwo maine, mũtikanegene mũno, na nĩkĩo tũrekĩrwo mikakati ya mĩcemanio, mũrĩcemanagia haha na haha. Ta rĩu watho ũcio ũraigua ũkĩrwo wa mĩcemanio kana wa atĩ ũrĩa ũrĩtuĩkaga atĩ ũrĩa mũrĩhotaga gũcemania ũra apply o Mount Kenya tu, gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũrĩiguaga atĩ gũkĩrwo atĩ mũtigacemanie Homa Bay, mũtigacemanie Western, mũtigacemanie Coast. It is only for Mount Kenya, na tũrendwo nĩgetha rĩrĩ siasa cia gũkũ cithiĩ cihorete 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 cihorio biũ. Hau nĩho andũ matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtĩkĩra. Gĩtũke harĩ we mũhecimiwa maitho ma bũrũri. Reke ngwĩre ũndũ mwega tonye ngwenda gũcoka hau wakiria gweta no korwo no wathikĩrĩrie speech ya president ĩ, nĩ ũkũmenya harĩa tumĩte. President aigire atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa Kindiki ahĩtithagio atĩ nĩ akoretwo na mĩaka 2 e lonely, na akiuga ndakoretwo na mũndũ wa kũhota kũ articulate issues cia thirikari mĩaka ĩyo 2. Nĩwe gĩtũmire kĩ ngũtarĩrie problem ya mũndũ ũgwĩtwo, na reke ngwĩre gũtirĩ andũ megũkorwo magĩtwarithania wega ta mũndũ ũgwĩtwo Ruto na Kindiki for only one reason. Kĩrĩa gĩatũmire Gachagua maremanwo na mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ tondũ Gachagua ndeciragia atĩrĩrĩ, Gachagua okire thirikari-inĩ e serious atĩ moka gũteithia andũ. Andũ mũgwĩtwo president agĩbanga manifesto yake ĩ mena Kindiki, tondũ Kindiki nĩ mũndũ watuĩkire involved mũno kwandĩka nyamũ ĩyo ĩ, o mandĩkaga kakara nĩ gũtũbanga matũbangaga. Gachagua agĩkua ũhoro ũcio wĩ serious, nĩwanyita kĩrĩa gĩatũmire maremanwo. Rĩu maingĩra thirikari-inĩ ũguo, moya thirikari oro ũguo ĩ, rĩu Gachagua nĩoĩ rĩu nĩtuoka gũteithia andũ aitũ na arĩ serious na ũhoro ũrĩkũ, no ũyũ ũngĩ arĩ kakara-inĩ. Oka gwatuĩka maingĩra akiuga atĩrĩ, magetana mũcemanio wa cabinet, tũrenda tuongerere taxes. Ũyũ akamũria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiigĩte nĩ kũrũithia tũragũithia. Ũyũ akamũria, we tũgũrũkaga we ndũramenya rĩu ici ciarĩ kakara cia gwetha gĩtĩ. Rĩu Gachagua okire akuĩte maũndũ serious, no aya nĩ kakara mabanga. Rĩu tondũ rĩu Kindiki nĩoĩ nĩ kakara na marĩ nayo mena mũnene wake ĩ, rĩu nĩ mekũhotana kakara-inĩ erĩ ĩtũ nĩ moĩ no ithuĩ Mandĩkĩte hamwe. Mandĩkĩte hamwe kakara ĩno nĩwona. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire wone Gachagua amaka mũno nĩ atĩ waraiga tũkamomorere andũ, ithuĩ tũtiamerĩte tũtikamamomorera, we akĩrwo we. Ndĩgatuka mũmũre akuĩte ũhoro ũcio serious tarĩ biũ tarĩ andũ aya mabangĩte gwĩka atĩa, but the whole thing was hoax. Let's forget about that. Kindiki nĩ egũkorwo na thĩna mũnene mũno. Wambe ũmenye president nĩ aruzire Mount Kenya na ngoro cia andũ a Mount Kenya nĩ ciamwehereire na ikĩrĩkia ũhoro ũcio. Problem ĩrĩa nene rĩu biũ, rĩu njũru biũ, nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha Kindiki ahote gũcoka kĩrĩma-inĩ, the first thing you need nĩ andũ arĩa mathurĩtwo o matũũra-inĩ. Twanyitana? Andũ arĩa mathurĩtwo matũũra-inĩ rĩu nĩ wathũre biũ. MPs. MPs mbere ya rehe Kindiki, we ndarenda kuonekana we mwenyewe. Nĩ wona rĩu haya kwĩna project ĩrenda kũrehwo ya barabara, Kiambu, MP witũ tirenda kũmuona. Rĩu ona ũyũ ekũrehwo nũ? Nona disconnect harĩ erĩ. Koguo nĩ gũkorwo na ihinda iritũ mũno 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 kũgeria. What I know nĩ atĩ nĩ mekũgeria kũrehe project nyingĩ o ta ũrĩa mangĩhota, but you see, project iria megũkorwo makĩrehe in the first place ti ciao. Megũkorwo makĩrĩkia project cia Uhuru, tondũ Mount Kenya kĩndũ kĩrĩa gĩũka nĩ kwamba gwĩka atĩa? Kũrĩkia Mau Mau, kũrĩkia bara ĩno ya gũthiĩ Marũa bũrũri yake. Actually, the only thing they can be able to do within time ĩrĩa ĩho no kũrĩkia project iria ciarĩ cia thirikari kĩ ĩyo ĩngĩ. Koguo it's going to be very difficult for mũndũ ũgwĩtwo Kindiki gũteithia Ruto kĩrĩma. No igua ndĩraigua andũ makiuga hii menda hii ya Mount Kenya, hii menda, na nĩkĩo rĩu tũkĩintimidate ũguo ũguo ndakwĩra. It is unfortunate atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa Kindiki ehĩtithirio, the first thing mathire gwĩka mena president, athire kũ witness president agĩcaina kĩndũ gĩtagwo the sugar bill. Sugar bill, andũ a kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ tũrĩa tũrona twĩ maũndũ-inĩ maya gũkũ na MP itũ magĩtũtwara ũũ ĩ, arĩa mahĩtũkirie watho wao wa gũbanga wĩra kwao wa cukari na kĩ. Ithuĩ coffee bill nĩ yaremeire mbunge, ĩ mbunge ĩremeire kũu. Nĩguo Ithuĩ ĩkomete mĩeri kadhaa. Ĩ, mĩeri kadhaa. Twĩna leader of majority, twĩna, we have anybody, that we have the numbers and everything it takes, no tondũ nĩ Rigathĩ wakĩendaga gũkĩherithio ĩ, it became a problem nigetha gũtuĩke kahũa karagwa nĩ ũndũ wake, nĩ ũndũ wake. It is important mũndũ ũgwĩtwo Kindiki ambie gũkwamũra maũndũ maya matwĩgie kĩndũ ta coffee bill, maũndũ marĩa mothe megiĩ kĩrĩma makwamũke. No in terms of gũcokereria andũ a Mount Kenya amatware kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto, hau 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 ndangĩhota. No rĩu ndakwĩra erĩ nĩ mekũhotana, tondũ nĩguo nĩo macorete kakara ĩno marĩ erĩ. Gachagua ithirwo na maũndũ maingĩ nĩ gwĩtikia etĩkĩtie na ngoro, tondũ nĩkĩo athire atarĩ kĩama, nĩ gũ trust ĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwe, ona maũndũ marĩa mandĩkĩte manifesto-inĩ atrustĩte nĩ ma. Gachagua nĩoĩ atĩ ciana nĩ ikaheo diaper, nĩ etĩkĩtie ũguo. Wanyita? Nĩ warika tũtinga twarĩirwo twa kũrĩma. Ĩ, Gachagua nĩ etĩkĩtie tũtinga nĩ tũgũka na kula. Ĩ, na coolers nĩ etĩkĩtie. Ndamenyaga nĩ kakara ĩraka atĩa ĩrahũrwo. Nĩetĩkĩtie Raila ndagacoka thirikari. Na nĩ etĩkĩtie ona akĩaria ũhoro wa Raila, nĩ oĩ Raila gũtirĩ handũ angĩcoka thirikari, agĩtĩkirie, no ndamenyaga mũyũ ũyũ nĩ mũkakara. Rĩu agĩkora nĩkĩo ũronire rĩu maremanwo, tondũ rĩu ũrenda ngaheane policy tũigĩte o hingo ya gĩthurano. Rĩu ũranjĩra ngaige ũũ. Haya. No rĩu tondũ rĩu Kindiki nĩ ekũhota, tondũ mabangĩte kakara marĩa. Okay, haya, eke tũtithia nini tũkete harĩ we mwecimuo Mũtonya. Kaũndũ gĩka magweta Mount Kenya nĩ ĩrerwo ĩkire na ndĩkarie, na nĩma nĩ ĩkirĩte. Kũrĩ andũ maroiga Mount Kenya ĩkirĩte biũ, ona gũtirĩ maũndũ marĩa matanyĩtwo hihi ma mwambũrũrũko, tondũ Gachagua ndarĩ na ũge mũnene Mount Kenya. Kũrĩ andũ marauga ũguo. Na he andũ angĩ na kama gĩkĩ nĩ kĩũria oria Mount Kenya ĩngĩikara ũguo ĩkirĩte rĩ, Gachagua nĩ hinya ekũgĩa kana nĩ hinya wake ũgũthiĩ ũthirĩte? Na tũraiguĩte nĩ arabangĩte mĩario na ceceni ĩmwe ya gũkũ kĩrĩma, na kũratuĩkanga mĩario ndĩgũkinyanĩra, kana interview ĩratoka gũtuĩkanga ndĩgũkinyanĩra nĩ ũndũ wa itũmi kadhaa. Hihi no koma no maũndũ marĩa maragĩtanywo megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere nĩgetha agithio kĩene. Tũgũka hau nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto ĩno. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Maũndũ nĩ gũka mokaga, na nĩkĩo kambuni ya Amaco Insurance ĩkoretwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya nĩ megũgũtigithia gũtekũmakania kana nĩ insurance ya ngari, nyũmba, personal accident cover, ona kana insurance ya mahiũ. Kambuni ya Amaco ĩheanaga mĩbango mĩega nĩ tondũ nĩ metĩkĩtie atĩ thayũ wa meciria nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno harĩ we. Kwa makĩria ma mĩaka 20, wĩtĩkio wanyu nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũthingi wa ũgacĩru witũ ta kambuni ya Amaco Insurance. Nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa gũthurwo nĩ inyuĩ, na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũhe mweke wa kũgitĩra kĩrĩa kĩa bata mũno harĩ we. Kũmenya makĩria, cera rũrenda-inĩ www.amaco.co.ke kana ũhũre 0738 31 21 21. Nĩ ũndũ wa claims, hũra 0725 951 951. Amaco, service beyond the obvious. This season, The ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup. Harry Kane. La Liga. Bellingham's in there. Serie A. And what a moment. And all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndiyo maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Mwĩgarĩko wa kameme kayũ ka mũingĩ iharo-inĩ. Jitsa ahlan wa sahlan, no njitikirie kunyitwo ũgeni kwa muyo mkunjufu mbiria gutarie kimathako narua narua gitagwo Super Sub Washington Gathikimundu aka wa Kasungula, kaunti ya Nyandarua, kuma kuria gibibiri maina refari arauga biringi gatagati wa kiharo gabira kambia ndarĩngĩ araruta tiguo kũrũgamia mahĩtia ma kawaida ma mũbira ũgĩthakwo, kandi cia ngoikoni na kandi ndune akaga kũheana agatumenyithia mwĩgarĩko wĩgarĩkĩtwo wothe. Mũrũngarũ Super League Tournament nĩ ngucanio cikoretwo cigĩthakĩrwo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Mũrũngarũ Stadium, na mũthenya wa kiumia ngucanio igĩrĩ nocio ciakorirwo cigĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩu kũrĩa ũkĩhanda mathaa ma thaa 7. Muscat FC nĩ yakorirwo ĩkĩingĩra kĩharo-inĩ kĩu ĩkĩnyita ũgeni ya APC no ĩkĩhotwo ĩrĩ o mũciĩ na bao 4-3. Ũkĩhanda mathaa ma thaa 10, Mboka Junior FC nĩ yakorirwo ĩkĩnyita ũgeni Mwĩhoti FC kũrĩa mamahotire na bao 2-1. Handũ-inĩ ha mwĩgarĩko wa Kameme kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua Kĩnangobu itũũra-inĩ rĩa Ndũnyũ Njerũ o haha Spacecraft njĩtagwo Maina Ribari. Na ngĩikũrũka ĩmwe kwa ĩmwe reke ahũthĩra turaga kana satima nginya kũrĩa Nairobi, ndakinya konja njoe cia kwambata nginya Murang'a the county, Murang'a gwitũ kũrĩa mũgarĩko mũingĩ wĩgarĩkĩtwo ta ũrĩa ngũkũ mũndũ aratũmenyithia mwĩgarĩko ũcio wothe wĩgarĩkĩtwo ndaragũagũa ũyũ haha agĩtwĩgarĩkĩra. Athaki nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari na makehoya atongoria ao matikae kũmakuruhania siasa-inĩ. Ngĩaranĩria na Fred Ng'ang'a, mũthaki wa mũthako wa mũbira wa magũrũ, andarĩirie na akanjĩra atĩ Njĩtagwo kiongozi Fred Ng'ang'a, ngoragwo ndĩrĩ chairman wa kĩrabu kĩa mũbira gĩtagwo Amika Football Club kana Amika FC, kĩrĩa sponsor wakĩo nĩ Amika Savings and Credit. Tũkonjuge tondũ ta rĩu twĩ ihinda tũrete gũcoka ihinda-inĩ rĩa siasa, na nĩtwanona ateti magĩũka kũrehe tournaments ciria citaikaraga ihinda inene, magoka makahenereria ayuthi aitũ mathake tournaments cia ihinda cia rĩngĩ mweri ũmwe, cia wiki ũmwe, igacoka igathira. Tũkwenda kũmoria ateti aitũ metĩkĩre atĩ thaa ici already kwĩna timu ciĩho ci established. Ngĩribotera kameme kau ka mũingĩ ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ ndithakaga no gũkũga ngũgaga, niĩ njĩtagwo ngũkũ mũndũ. Yitsa yitsa ũguo nĩguo gũtariĩ kĩmwĩgarĩko gĩtagwo Super Sub Washington Gathikimundo aka wa Kasungula. Yitsa Kameme kayũ ka mũingĩ, tũtioyaga mathako na ithako. Haya, tũgathiĩ na mbere thĩinĩ wa baratha, hinya star 496 hash korwo gĩthaka mũthako ũyũ wa box, ũcagũre box yaku wone ũrĩa gũgũikara, wahotana nĩ hau hau, gũtirĩ ũhoro wa gweterera ndũrũ. Haya, reke tũthiĩ kwĩ mheshimiwa Mũtonya. Thengio mũno Gatonye. Heka icio karehwo nĩ gĩkama kega mũno na ngwĩciria nĩko tũkwanjia nako ka nĩkĩ andũ mahorerete ũguo nginya igũrũ wa maũndũ marĩa marekĩka, na evidently wathiĩ ground nĩ ũrona andũ nĩ arakaru biũ. Niĩ ndĩreciria issue ĩrĩa ĩratũma andũ makire rĩ nĩ gũkorwo already nĩ magĩire kĩene gĩturwa kĩu kĩa deputy president, koguo matirona bata ona wa kũhũrana na Kindiki kahinda-inĩ gaka. Ndireciria ona Rigathĩ Gachagua rũciũ angĩgoka we mwenyewe ona ena ngumo ĩrĩa yothe enayo oke atwĩre atĩ nĩ arenda gũtuĩka running mate wa Kalonzo Musyoka kana running mate wa Raila Odinga, running mate wa Matiang'i, he mũndũ ũngĩmũthikĩrĩria. Already andũ nĩ monete gĩturwa kĩu kĩa running mate kana kĩa deputy president gĩtingĩteithia. Gachagua ena wendo ũrĩa wothe ararĩ naguo wa rũrĩrĩ na kwenda andũ ake, andũ arĩa mamũkinyirie hau, nĩ ũrona ũrĩa arekirwo na mĩtũkĩ ĩrĩa ĩrekĩkire ya gũtigĩrĩra nĩ arutwo gĩtĩ-inĩ kĩu. Koguo niĩ ndĩreciria andũ marakira tondũ mararigwo ona tũngiuga nĩ tũkũrakara na twĩre Kindiki tũrĩ arakaru nĩwe rĩ, ona tũcokerio gĩtĩ kĩu rĩ, nĩ atĩ ũngĩ tũgũteithĩka nakĩo tũtanahota gũteithĩka na mĩaka ĩyo ĩrĩ. Koguo niĩ ndĩreciria nĩ tondũ andũ meciria Because mao given na up. ngoro ciao nĩ mateanĩirie gĩturwa kĩu kĩa deputy president. Okay. Ĩyo nĩyo idea yakwa ya nĩkĩ kĩratũma hihi andũ makorwo ona makirĩte ũrĩa makirĩte, tondũ rĩu ona maria rĩ, gĩtĩ kĩrĩa mangĩcokerio no kĩu, na kĩu already mĩaka ĩno ĩrĩ nĩ gĩatuonia hatirĩ ũndũ mangĩhota gũteithĩka. Wa kerĩ, he kaũndũ kahutio nĩ Mheshimiwa Ikonya ga bata mũno, atĩ Kindiki ndangĩteithia mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto kuũkĩria ratings ciake gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. In fact, president kuoya mũndũ ũgwĩtwo Kindiki harĩ niĩ nĩ indication ya atĩ president nĩ oete moko na igũrũ na nĩ etĩkĩrĩte Mount Kenya nĩ thiu, tondũ wa mbere, Kindiki is not a mobilizer, na kaũndũ kau nĩ kahutio wega nginya nĩ wakili wa Home. Kindiki ti mobilizer. Politically rĩ, Kindiki ndoĩkaine na gũtindĩka ũndũ ona. In fact, ndigwĩciria Kindiki he ũndũ tũngĩmũrora kuma hĩndĩ ĩrĩa athurirwo e senator 2013 na agĩtuĩka leader of majority thĩinĩ wa Senate, na rĩrĩa athurwo 2017 atuĩka nginya deputy speaker, tũngĩmũririkana naguo anatindĩka wa Mount Kenya ona e nyũmba-inĩ ya icirĩro na nyũmba ya gũthondeka mawatho. Koguo Kindiki angĩkorwo we mwenyewe ndangĩhota gwĩka political mobilization rĩ, na andũ arĩa mangĩhokerwo gũka kũmũteithĩrĩria wĩra ũcio thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ ambunge matirĩ na rĩtwa kana matirĩ na ngumo njega na andũ rĩ, nĩ atĩa makahota gũteithania? Tondũ rĩu ũraria ũhoro wa andũ erĩ matangĩhota gũkinyĩra mũikari, mũikia kura kana mũikari wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Koguo na njĩra nene So ũrona ndireciria- Mount Kenya ĩgakorwo ĩkũ 2027? Mount Kenya definitely hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩgakorwo ĩ against mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Mwena ũrĩa Ruto agathiĩ, andũ a Mount Kenya magakorwo mwena ũyũ ũngĩ. In fact, kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria kĩngĩ nĩ rĩrĩ: nĩkĩ kĩngĩ nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie President William Ruto ecirie kũmomora nyũmba arakĩte wega, nyũmba ĩrĩa ĩrũgamĩtie, nyũmba atarabataraga gũteithĩrĩrio namba thĩinĩ wa bunge, thĩinĩ wa Senate, mashinani, tondũ nĩ gũgĩtuĩkaga tyranny of numbers nĩ ũkĩũĩ nĩ yanarĩrĩrio, tondũ nĩyo yakĩmũteithirie nginya kũhotana atindĩkĩtwo ũrĩa wothe atindĩkĩtwo nĩ thirikari? Nĩkĩ kĩngĩatũmire ecirie kũharagania nyũmba ĩyo, atĩ oke ake nyũmba werũ na mũndũ ũprovĩtwo over time atĩ ndangĩhota kũhotana na popular vote, nginya hĩndĩ ĩrĩa makinyĩte handũ mwaka wa 2007 Raila Odinga na timu ya Pentagon na andũ arĩa othe macokanĩrĩire makauga atĩ Moi wa Kibaki no, in fact, ona Moi wa Kibaki ona ndakĩrĩ mobilizer mũnene, nĩ gũteithĩrĩrio agĩteithĩrĩirio, atĩ 41 against 1 hĩndĩ ĩrĩa yothe yacokanĩrĩire, Mũgĩkũyũ harĩa arũgamire no ahotanire. Koguo mũndũ ũgwĩtwo William Ruto gwĩciria kũmomora nyũmba ĩno, amĩharaganie, amĩcokie thĩ, nĩgetha atĩ agerie kũmĩaka na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, mũndũ atarĩ nginya na mwĩhoko kana nĩ agakorwo nake. In fact, reke ngwĩre ũndũ ũmwe gatonye. Tũkĩanjia mweri-inĩ wa Januari nĩ ndakwĩrĩte Rigathĩ Gachagua na Kalonzo Musyoka nĩ makarutithania wĩra. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ weciragia ona ũndũ ũcio no ũke gwĩkĩka. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio rĩu ũrekĩkire thaa ici, rĩu gũtirĩ mũndũ wĩna nganja andũ acio erĩ nĩ magũkorwo magĩtindĩkana. After next year twarĩkia referendum, Raila Odinga ethima nona kura iria ararehera William Ruto cingĩkana korwo ciĩ nyingĩ gũkĩra kura iria William Ruto agakorwo akĩrehe, na kaunti ici iria William Ruto e popular nĩ ciramenyekana kahinda-inĩ gaka, Raila Odinga angĩkanathima one hihi nĩguo ka referendum kana kaũndũ marethima nako, one niĩ ndakũrehera 3 mirioni na we na hinya waku wothe woka na 2.5 mirioni, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga no akamũkana na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Wa kerĩ, ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrona rĩu Raila Odinga nĩ anjĩtie kũ blackmail mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Aretia itĩ ciothe, aretia kuma gĩtĩ gĩa speaker, agetia gĩtĩ gĩa CS Interior. Nĩ ũraiguire Junet nginya akĩra ambunge a ODM matikanetware State House angĩkorwo matigereire kũrĩ kwĩ leadership ya kĩama kĩao kĩa ODM na maũndũ marĩa mangĩ ta macio. Ũguo nĩ kuga andũ aya nĩ meharĩirie kũ blackmail mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nginya 2027. Angĩkorwo mareciria mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua nĩ arama blackmailaga, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ professional blackmailer, akũmatindĩka nginya ndagĩka ya mũico. No ona ũrĩa wothe makũkorwo makĩmwĩkĩra, Raila Odinga ndakanaiganĩra na ndagatwarana nao thĩinĩ wa thirikari. Naiguire mĩario ya Hamisi, eh? In Anyway. fact, kaũndũ ta kau na njoke njũrie atĩrĩrĩ, gatonye kĩũria kĩa mũico ũhoro-inĩ ũcio. Ndĩrageria gwĩciria atĩrĩrĩ, tacokia maitho na thutha hĩndĩ ĩrĩa Uhuru Kenyatta tamu-inĩ yake ĩrĩa ararĩ president na William Ruto arĩ deputy, nĩ kwarĩ na mĩario mĩnini, tondũ ithuothe nĩ tuoĩ president na deputy matiaiguithanagia kahinda-inĩ kau. Ta hũra mbica korwo President Uhuru Kenyatta nĩ athire na nĩ ekire mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ũrĩa Rigathĩ Gachagua ekirwo, korwo nĩ twekĩrĩirwo nĩ gwathire ũndũ ta ũcio na tũ replace mũndũ ũgwĩtwo William Ruto hĩndĩ ĩyo hihi na mũndũ ta Isaac Ruto, tondũ Isaac Ruto nĩ onekaga e mwena wa thirikari mũno hĩndĩ ĩyo, kana mũndũ ta Gideon Moi rĩ, Isaac Ruto kana Gideon Moi nĩ mangĩahotire kũ inherit kura cia Mount Kenya na cia Rift Valley, tondũ nĩ mehererio na nĩ mekĩrĩrwo mũndũ namba 2 gĩturwa kĩrĩa kĩrarĩ na mwana wao. Na ũcoke ũthiĩ kũu wĩcirie atĩ nĩ ũkũmera andũ a Mount Kenya na acio a Rift Valley atĩ mwana wanyu nowe twamũ replace nake, ona tweheria William Ruto nĩ twamũ replace na Isaac Ruto kana na Gideon Moi. Ũngĩhota gũcokia kĩũria kĩu rĩ, nĩ ũkũhota gũcokia kĩũria kĩa weheria Rigathĩ Gachagua rĩ, ũmũ replace na mũndũ ũgwĩtwo Kindiki rĩ, nĩ makũiganana kana andũ nĩ magũcenjia allegiance yao yume kuma kwĩ Rigathĩ Gachagua ĩthiĩ gwĩ Kindiki? Aya, yes. Gatonye, ũhoro wa gũkira kwa Rigathĩ is a great weapon to him and to Mount Kenya. Harĩ ũndũ Rigathĩ akoretwo akiuga atĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ metĩkagĩra maũndũ ũrĩa marathiĩ no matiriganagĩrwo. Onakorwo Azimio nĩ yathikĩrĩirie ground wega rĩ, kũrĩ ũndũ ground yaugĩte o kĩambĩrĩria, ithuĩ nĩ twathire twĩ mwena wa Ruto. Korwo Ruto no etĩkĩre gũthikĩrĩria ground wega na nĩwe ũkĩrĩ na intelligence ya bũrũri, na ndĩreciria nĩ ahetwo riboti ĩyo, no amenye gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩtuĩte itua, no itua rĩu rĩtikuoneka ũmũthĩ, rĩkoneka hĩndĩ ya gĩthurano. No ngakiuga atĩrĩrĩ, Gatonye, tũkĩrora maũndũ maya, akorwo he kĩndũ tũngĩoya mĩaka ĩno 3 ta gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ, tondũ no kũrĩ na kura twaikirie rĩ, na in fact twĩragwo 47% nĩ citũ rĩ, no tũrĩre thirikari ĩno. Koguo ũrĩa tũngĩka Kindiki arehe barabara cia Mau Mau ithirĩrĩkĩre kana igacĩre rĩ, tondũ nĩ tũrerĩtwo atĩ ithiĩ rĩrĩa rĩa mũtongoria wa bũrũri kũrĩa gwĩtagwo China nĩ twaheirwo mbeca cia Mau Mau. Kũngĩkorwo Kindiki no atũrehere mbeca icio cirĩkie Mau Mau rĩ, ĩ mbeca cia Mau Mau Road, na atũrĩkĩrie tabarĩra itiganĩte rĩ, reke tũtikarege tabarĩra, no itua rĩrĩa rĩ mũtwe rĩ. No reciria nĩ mũkone o hĩndĩ ĩrĩa mũtangathĩte. Ĩĩ, ũhoro ũrĩa wĩho nĩ Atĩ ithuĩ tũrenda ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, mũtongoria wa ta bũrũri rĩ, mũhiki akwĩrĩte ndĩroka kũrĩa irio mũkawa njoke gũtigĩra. Yes, no rĩu ũndũ ũrĩa wĩho, Gatonye rĩ, mũtongoria wa bũrũri toguo waigua mheshimiwa Ikonya auga rĩ, nĩ abelievĩte na nĩ ĩtĩkĩtie mũno na metĩkĩtie atĩrĩrĩ, na nĩ tũrerĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gaceri atĩ mbeca iria iraitwo gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ nĩ nyingĩ mũno. Ciagĩũka nĩ ũkwĩra andũ matikoe? Of course ũtingiuga. Ciagĩũka rĩ, tondũ ũrĩa believĩte na kũgũra, ũrĩa believĩte na kũrekereria kĩondo kana mbakũri, mbakũri yagĩũka rĩ, tũtikĩmĩhũthĩre ũrĩa yagĩrĩire tondũ no itũ. Noguo. Ĩĩ, rĩu kĩrĩa Kindiki angĩtũrehera Mount Kenya rĩ, nĩ twambe tũreherwo mĩaka ĩno 3. Ona Ithuĩ nĩ wega, no nĩ tũgatua. ona Kamau. Ngwĩciria nĩ ndamenya ũrĩa gĩkama harĩa gĩkama agereire. Ore. Akuga atĩrĩrĩ, kĩondo gĩoka tũrĩe, no meciria maitũ makoragwo marĩ ona harĩa mwena ũrĩa ũngĩ. No no mũhaka ndĩcirie atĩrĩrĩ, bwana Gatonye, ona tũkiugaga no mũhaka tũrore forward, twĩyũrie atĩrĩrĩ, ta kĩrĩma, ona tũkiugaga Rigathĩ wa Gachagua nĩ oimĩte na cira wake, by the way, cira wake ona ndũrĩ wambĩrĩria. Andũ arĩa moĩ kĩwatho wega, procedures cia Ndũrĩ mawatho wambia. rĩ, ona cira wa Rigathĩ ndũrĩ wambĩrĩria. Nĩ hau kũu conservatory orders yarĩ o kũiga housekeeping. Reke njuge atĩrĩrĩ, no mũhaka twĩcirie atĩrĩrĩ, igoti ona rĩngĩgatua ũrĩa rĩgatua ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua rĩ, kana ona entire politics ciothe cia Mount Kenya rĩ, nĩ atĩa tũrenda gũgeka nacio? No tũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ, tũkũrĩa kanyamũ no harĩa mbere tũgeciragia ũndũ ũngĩ, no ũcio tũgakorwo tũgĩciria ũhoro wake harĩa mbere, tondũ gĩthurano, let's be clear, gĩthurano kĩa presidency gĩkoragwo na president candidate, the presidential candidate. No ũyũ ĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkauga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ agĩtũhinyĩrĩria, tũkwenda ũyũ. No ũcio, who is this other one? No, mũngĩmũcomora thaa ici egũcomorwo kana aringwo o ũrĩa ũyũ Yes, araringirwo. I know that. No no mũhaka tũkorwo nake meciria-inĩ maitũ. Gũtikĩrĩ mũthenya akaumĩrwo harĩa atĩ mũthenya wa mũico nĩ areyumĩria harĩa kwambĩrĩria kũhanyahanyũka gũkũ nja. Ona nĩ kaba gũthagwo tũmenye aragũthwo ũguo. Tondũ no mũhaka twĩcirie atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua rĩ, nĩ eharĩirie kũrũgama gĩtĩ gĩkĩ kĩnene, kana eharĩirie gũkorwo arĩ running mate, kana ona eharĩirie gũkorwo atarĩ ciaca-inĩ cia gĩthurano, akorwo ena gũkũ background ya kũgeria. Gũkorwo nĩwe kingpin, nĩ mũndũ wa gũtũmobilize, Kingmaker. mũndũ ũrĩa tũgathura. Meciria macio no mũhaka tũkorwo twĩ namo ta kĩrĩma, tondũ rĩrĩ no tũtũre haha tugaga atĩrĩrĩ, ĩ rĩu nĩ twaimire kũrĩ Ruto, nĩ twathire na kĩna kĩna, gwĩkinya harĩa mũico twage nginya mũndũ atũragie mwaumire kũrĩ niĩ mwathire kũ. No mũhaka mũndũ ũcio mũkorwo mwĩ nake meciria-inĩ. No mũhaka tũkorwo twĩna policies iria cia ũrĩa tũrenda gwĩka ũhoro wa ũtongoria. O ũguo tũroiga atĩrĩrĩ, nĩ twetereire tũthondekerwo Mau Mau Road, no Mau Mau Road tũtikũmĩgũra, ndĩgũtuĩka nĩyo siasa citũ. No mũhaka tũkorwo tũgĩciria ũguo, twĩciragia atĩrĩrĩ, tondũ o hingo ciothe ateti moka matũhenagĩrĩria, magatũhenereria na ndonyi, magatũhenereria na rami, magatũhenereria na keki. Andũ arĩa marakoragwo nĩ atinithia keki, tukagũra maũndũ macio mothe, kara ĩyo yothe tũkamĩgũra, tũkamatwara mbunge. No mũhaka kahinda gaka tũkorwo tũgĩciria atĩrĩrĩ, nĩ tũkũheo kũrĩ mũndũ ũranjĩra andũ maheagwo reflector jacket ici cia nduthi, na ĩgakorwo ĩrĩ ũhoro mũnene mũno. Oyai reflector jacket cia nduthi na indo iria ingĩ. No mũhaka tũkorwo tũgĩciria nĩ atĩa tũgũika ta kĩrĩma nĩgetha tũkona atongoria arĩa aigĩrĩrĩku. Haya, gĩthomo tũtithie no nĩ kĩũndũ kĩratuonia anga nĩ ta Mount Kenya ĩ werũ-inĩ wĩho. Nĩngwĩra Gatonye. Nĩ ĩramenya kũrĩa angeroima, no kũrĩa ĩrathiĩ Erekeire ndĩũĩ. Kũrĩa ĩrathiĩ ndĩrĩ ĩramenya. Amba ũtige ũguo, cimwe nĩ ngũka nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Kingsmill Bread nĩ mũgate mwega wa kwĩgagũra rũcinĩ, mũgate ũkoragwo wĩna indo ciongereirwo nĩgetha mwĩrĩ waku ũgĩkorwo to kũhũna wahũna, nĩ wakĩra mwĩrĩ waku indo cia kũguna. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 100 ya gũkũngũĩra mũcamo mwega wa ũndũire wa cai wa Kenya. Kwa makĩria ma mĩaka 100, cai wa Kenya ũkoretwo ũrĩ makĩria ma kĩnyuo gĩa kawaida. Cai wa Kenya nĩguo ũkoragwo ũkĩnyitithania bamĩrĩ ona nginyagia bũrũri ũrĩ wothe. Mwaka ũyũ Tea Board of Kenya nĩ tũrakũngũĩra mĩaka 100 ya cai wa Kenya. Nyitanĩra na ithuĩ tũgĩkũngũĩra ũthundũri oro ũndũ ũmwe na kĩo kĩrĩa gĩtũnyitithanagia. Cerera website teaboard.or.ke kũmenya maingĩ. Nĩ tũkundanĩre na tũkũngũĩre mĩaka 100 ya ũgacĩru wa cai wa Kenya. Hey, wake up! Unajua what time it is? Wait, it doesn't matter, cause time is money and there's always time for money. Ama? Speaking of money, did you know that you can send cash to and receive money from almost anywhere in the world at any KCB branch? Choose from Western Union, MoneyGram, RIA, Transfast, and get the money there chap chap. Money never sleeps, but you can rest easy with KCB Bank International Money Transfer Services. KCB, for people, for better. KCB Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ thaa 3:50. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari, move with your PD News. Aya, ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM ĩkĩtũrĩkĩrĩrie thĩinĩ wa baratha mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩra tũrĩkie nawe, he ũndũ ũkwendaga kuga, mheshimiwa Ikonya? Yes. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, one, ngwenda kuga ta maũndũ merĩ very important kũrĩ niĩ. Kĩrĩa gĩtũmĩte kĩrĩma gĩkire ĩ gĩkirĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe: marakara nĩ marĩ levels. Ũngĩka kĩndũ study ya anga ĩ, anga nĩ ĩrĩ levels. Nĩ kũrĩ level ĩtagwo ĩyo ndakwĩra ya anga. Anga nĩ marakara. Nĩ kũrĩ level ĩngĩ twĩtaga rage. Ĩrĩ rage metagwo mathũgũta, ĩ mũndũ wĩna mathũgũta matahuana. Na nĩ kĩndũ twĩtaga, nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga fury. Mũndũ angĩrakara ũkinye level ĩyo ya mathũgũta ĩ, most likely ũrĩa mũndũ ekaga nĩ gũkira. Mũndũ akiraga, na ndũkanathake na mũndũ ũkirĩte nĩ kũrakara. Mũngĩhĩtania na mũtumia waku, the worst thing mũndũ ekaga ana kĩndũ kĩrĩa arũme metigĩrĩte biũ, arũme matiĩtigĩrĩte kũrio uma kũ na muma naũ. Arũme matigĩrĩte kwaga kũrio. Wanyita mũndũ ainaina nĩ kwaga kũrio. Nona ũnjũka rũcinĩ ndũrio kũrĩa uma. Rĩu hau nĩho menyaga rĩu gũkũ rĩu wa muoyo gũkũ ti kwe no kana mũndũ no kũira araina na mĩrũri na ndarakũria kũrĩa uma. Gũkũ ndahota kwambatio. Bas, rĩu no wambatio ndagĩka o yothe. No ũngĩona ũngĩũka ũkorio kana ũnegenio nĩ kwaga gwĩka atĩ mũndũ na maka, rĩu mũndũ nĩamenyaga kũrĩa sawa nĩ gũthondeka kĩrĩa. No ũngĩaga kũrio, rĩu mũndũ nĩamenyaga rĩu haha Ngai ndiũ ũrĩa kũrĩthiĩ. Na hau nĩho level ĩrĩa tũrĩ. Mũndũ wa Mount Kenya akirĩte, atuĩte matua make na akĩrĩkia na atua. Mũgĩkũyũ he ũndũ ũmwe ũmbĩtwo, mũgĩkũyũ no akũinĩre nyĩmbo. Na ndaci na nduhio o arakarĩte ũgĩkũhe kanyamũ woka nako na egũkarũma na no ageka ũrĩa ebangĩte gwĩka at the end of the day. Na hau nĩho tũrĩ, tondũ mũndũ wa Mount Kenya nĩarĩkanĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Ruto na thirikari yake na kaiga itua rĩu ngoro rĩu ona Kindiki anjũka na project rĩu kana kĩ ithuĩ matiarĩ oho makiuga bara itirĩagwo. Rĩu ũguo nĩguo matua matua nĩguo mekaga atĩa. Matuaga wa kerĩ, and this is very important, na mũndũ wothe wa kĩrĩma aigue haha, thirikari ĩno ndĩtigĩrĩte Gachagua ona hanini. Ndĩrakwĩra thirikari ĩno gũtirĩ handũ ĩkagĩra Gachagua mathabu, ona hatirĩ handũ Ruto ĩkagĩra Gachagua mathabu. Guoya wa thirikari ĩno in as far as Mount Kenya is concerned nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru. Actually nginya gwĩ Gachagua we mwenyewe guoya wake nĩ rĩrĩ, nĩ kana Uhuru no akorwo e mwena wake. Hinya wa kĩrĩma kana andũ arĩa me gũkũ ĩ metĩkĩtie the next voice ĩrĩa ĩkamera kũrĩa megũthiĩ ĩ, tondũ rĩu tũhanĩte mũtumia ũrĩte ona mũtumia angĩũra gwake na ndabangĩte kũrĩa athiĩ, nĩwe nĩ abangĩte kũrĩa kuma. Ithuĩ tuorire rĩu kwa Ruto na tũgĩbanga nguo na twĩ bara nĩ tuora mũciĩ kũrĩa twahikĩte, no tũtiũĩ twathiĩ kũ. Twathiĩ karĩma tũkagũa. Nĩ twathiĩ karĩma nĩ atumia othe maigaga ndikenjerwo mbuĩ gũkũ na ngathiĩ karĩma ngagũa. Rĩu nĩ hingo tũretha karĩma kĩ, no mũgambo ũrĩa twetereire mũnene mũno na ndũkahenio nĩ mũndũ nĩ wa Uhuru. In fact thirikari ĩno guoya ũrĩa ĩkoragwo naguo wa Uhuru, thirikari ĩno no kwa Uhuru mĩciĩ yothe no mathondeketwo obici kũu kando twagũtũraga magĩcũthagia kana nĩ okĩrire, nĩ akomete, nĩ enogorire, monana nau, nĩ thimũ araria nao kana kĩ. Guoya wao nĩ ũcio. The biggest fear is Uhuru, tondũ angĩũka atũngane na mũtumia ũyũ ũrĩte kwa mũrũme amwĩre rĩu tũthiĩ gũkũ, ndeto ĩyo ndĩeka atĩa? Nĩyathira. Rĩu koguo mũndũ ũrĩa thirikari ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrĩithania nake biũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru. Ona intimidation ĩno yothe ũrona tũkĩ-intimidate na tũgĩka atĩa na kĩ, mũndũ ũrĩa target yao harĩa ĩrĩ kĩrĩma-inĩ nĩ direction ĩrĩa ĩngĩheanwo nĩ kĩ. Me, that's my fair assessment yo ũhoro ũcio. Koguo nĩ Gachagua may not be a very big factor kĩrĩma-inĩ next kĩrĩa, tondũ Gachagua we mwenyewe nĩ arabatara wa mbere kwamba nĩwona gũthambio nĩ Uhuru, nĩwona harĩa mahĩtanĩirie hau atangĩgetheria ona andũ a kĩrĩma-inĩ othe ũngĩthiĩ kũndũ guothe njuga majuga atĩrĩrĩ na atigĩrĩre nĩ maka atĩa, nĩ etheria kwĩ Uhuru. Koguo factor nene nĩ Uhuru. Ũndũ wa mũico ngũtara mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ, Rigathĩ tondũ rĩu wĩ hau rĩ na nĩ ũronete maũndũ maingĩ, niĩ no ngũ advice ũndũ ũmwe tu. He lesson ĩmwe ũbatiĩ gũkorwo ũranĩte by thaa ici, kũiga kandi yaku gĩthũri-inĩ. Tiga kwaria, tiga kuga nĩ ũgathiĩ redio anga ĩrĩkũ rũciũ, nĩ wanyita? Weterera wonwo kuo TV-inĩ ĩyo, nĩ wanyita? Mĩtambo ndĩkanahorio. Mĩtambo ndĩkanahorio, tondũ nĩ ũrakwĩra atĩrĩrĩ, Kana kaba ĩhoragio thitima. wĩ kũu already, tondũ rĩu ũrona nĩ kwambia kaũndũ ga gũka kũ intimidate media houses nĩgetha thirikari shape narrative ũrĩa ĩrenda. Koguo ingĩ advice Gachagua, intentions iria ciothe wĩ nacio rĩu ĩka nyihia, lenga kĩrĩa. Na handũ ha- Andũ arĩa mathakaga Lenga, kandi rĩ moigaga cigagwo ĩ haha kare gĩthũri-inĩ. kaige haha ũũ, he harĩa karekagĩrio. Rĩu tiga kugaga ũrĩa ũrenda gwĩka. Do not, ũngĩthoma 48 Rules of Power, yuga do not conceal your intentions. Reveal. Do not reveal your intentions. Tiga ku andũ ndareke ũthomwo ũmenye kĩ ũrĩa ũrenda gwĩka. Korwo wĩ mũndũ very controversial atĩ no andũ no mecirie ũthiĩte na gũkũ na no Na actually rĩ Raila nĩguo ahana. Bas rĩu atũragio nĩ kĩũndũ kĩu. Wona kĩrĩa gĩtũragia Raila nĩ kĩu, na Raila nĩ tũraga mwĩraga he ũndũ akaiga, ona ũmũthĩ he ũndũ tũkoragwo twetereire akaiga na ndarĩ aiga. Ndarĩ aiga nĩ ũrĩkũ, na we ũtũraga ekaga maũndũ na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ. Ithuĩ ndikwĩraga oigaga haya. O hau Ngoiga atĩrĩrĩ, yũ mũtongoria wa bũrũri. Ĩĩ, o hau harĩ Ngoiga gatho wa Gachagua twahota. Gatonye rĩ, no wega kuongerera atĩrĩrĩ, rĩu to mũhaka weterere Gatonye oke gwaku kana arĩa angĩ moke gwaku, tondũ no ũkorwo he andũ me area ĩyo merĩtwo kũngĩonekana ũmbi ĩngĩhĩtũka haha rĩ. Koguo tondũ wa maũndũ matiganĩte rĩ, mũndũ no athiĩ studio straight, to mũhaka ũrehe kĩrĩrĩmbĩ gwaku mũciĩ kana ũrehe kameme nja kana ũrehe canjamũka hau nja kana ũrehe arĩa angĩ hau. Rĩu nĩ ihinda rĩa Rĩu gũkora no kĩrĩma. nĩ ekuoya nĩ ũkore kĩrĩma harĩa kĩrĩ, angĩkorwo nĩ Gatonye ũrenda, angĩkorwo nĩ Mũthoni kana Ngoni kana mũndũ ũgwĩtwo Mansaimo rĩ, ũkĩũĩ makoragwo DSM. Just one point ya kuongerera. Njuge, the next step nĩyo ĩgũkorwo ningĩ ĩrĩ very maũndũ mau mothe Oh, yeah, yeah. makombainwo rĩ, tondũ nĩ tũramenya maũndũ marĩa Kindiki atiga eka thirikari-inĩ yake na gĩtĩ gĩake rĩ, gĩkĩ kĩngĩ ũrĩa ũroka gũkĩoya rĩ, nake egwĩka maũndũ marĩkũ, nĩ ekũhota kũhonia ĩ kana nake egũka gũthũkĩrĩria? Gĩtĩ kĩu kĩrahoerwo nginya ngano-inĩ. Tareke njokerere nä ngå gå tigä ra point ä yo. Hena kaũndũ ndĩraiguire wagweta haha mũthenya ũngĩ, na nĩ kaũndũ ũgĩthoma magathĩti, tiwe nĩ ngathĩti ũrataũraga. Atĩ ambunge aya atĩ magĩbanga ũrĩa magũka gwĩtheria kũrĩ mũingĩ wa Mount Kenya rĩ, Yes. atĩ mebangĩte ũrĩa magũka gũtũhenereria atĩ ũrĩa mararĩra na Gachagua na ũrĩa maramũiguĩra tha tondũ wa mathĩna marĩa o enyewe mamũrikĩtie, o nĩo mamũingĩrĩtie mathĩna-inĩ maya ma magoti, o nĩo mamũ impeach, no atĩ nĩgetha mathere rĩ, atĩ marenda gũka na rĩtwa rĩa Gachagua, atĩ na kuoneka atĩ nĩo watetezi anene a mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Angĩkorwo Gachagua. tuĩkĩte nĩ ekũnyarirwo nĩ thirikari, Yes. anyarirwo nĩ thirikari, ona ĩrwo nĩ ekũnyitwo, meyumĩrie kuga ũguo tũtingĩtĩkĩra. Tũtigwĩtĩkĩra mwana witũ ahutio. Ndona ndaigua ndeto icio mũtonyo ndĩraiguire atĩa? Eh. Nĩ moke. Tondũ Nĩ moke. niĩ ndĩrethithimũkirwo harĩa ndĩrarĩ, ndĩrarigwo andũ aya rĩ, o rĩu mararĩ maratwĩraga atĩ Kenya kwĩna upungufu ya wajinga rĩ, kaĩ meciria matũkora ha kahinda-inĩ gaka, na ngũhope mũikari wa Mount Kenya nĩ agũtũ prove right atĩ nĩ ũrimũ na maũndũ macio mangĩ ũguo maratũkua Statement nĩ tiguo atĩ tũhana. andũ a Mount Kenya nĩ marĩ kĩriganĩro mahana ngĩrĩ. Exactly. Nĩguo In fact, tũrerirwo. ĩyo nĩyo Nĩguo hau tũrerirwo. nĩko kare- Koguo ti karĩa niĩ rĩu ndĩrauga ũguo, nĩguo tũrerirwo nĩ mehokete ka ambunge mũico. acio. Nĩ kwenda Atĩ itakwendaga nĩtũkũriganĩrwo. kũgweta hau. Okay, ake nĩguo kũratuĩka atĩ andũ nĩ mekũriganĩrwo tũgĩkinya mĩaka igana Tũriganĩrwo ũna. nĩ marĩire. Atĩ nĩ mũriganagĩrwo. Oh, aya nĩ meterere. Haya, sawa, tũgũkinyia hau. Thengio ĩyo yuma baratha na yuma mĩtambo-inĩ ya Kameme FM.